Mwena wa kaunti ya Kirinyaga, makiria aikari ngiri 3 ni magunikire na kambi ya urigitani utari marihi. Amwe ao mathimwo mirimu ya kansa, shukari, gutengera kwa thakame na ingi. Utungata ucio ukuheanagirwo kiharo-ini gia cukuru wa Kiamatungu, rungu rwa urugamiriri wa mwonjoria wa Ngoi Ngirici hamwe na andu a wendi mwega. Na kwa mwena wa Narok, Governor Samuel Tunai ni athingatite thirikari nene kugura mahiu kuma kuri aikari a icigo imwe cia kaunti iyo iria igumeirwo ni ng'aragu. Tunai akauga no icigo nini tu cia kaunti iyo iri na irio cia kuigana. Serikali ya national government itoe pesa inunue hizo ng'ombe ili wananchi waweze kupata pesa wakati mvua ikikuja waweze kununua ng'ombe zingine. Na murugamiriri wa gikundi kia Ahadi Kenya Dr. Stanley Kamau ni athingatite ateti bururi-ini gwithema na uteti wa gukayukania muingi na kuhukia ukia. Ura president radi akiugaga uhoro wa ukabia no gunya tunini na ndiukite guku ni ukorwo ati gikuyu giothe ni kiganite iratu. Tugitiriha tucoke kaunti-ini ya Kirinyaga kuria mutengeri Kenywa abunjire rekodi ya mahenya ma Amsterdam Marathon thutha wa gutengera kahinda ka mathaa meri dakika 5 na sekondi 21. Governor wa Kirinyaga Joseph Ndathi augete thirikari yake ni igite kieheri-ini ciringi milioni 10 cia gwaka kambi ya atengeri mutito-ini wa Castle. Handu-ini ha Inoro TV njitagwo Wangari wa Njoroge.